Kiumia kimwe kuma mwiri wa Joy Kanini kuhithukio utetwo na ikonia itũra-inĩ rĩa Ngangarithi taũni-inĩ ya Nyeri ũtarĩ kĩongo, moko na magũrũ. Ũthuthuria wa njũragano ĩyo rĩu wonanĩtie atĩ banga nĩguo wahũthĩkire gũtinangia mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio. Nĩ thutha wa maabitha a ũthuthuria wa njũragano cia andũ thĩinĩ wa DCI kũhithũkia banga ũcio buroti-inĩ ĩno rĩrĩa marokire kwambĩrĩria ũthuthuria wa njũragano ĩyo nyũmba kwa mwanake marerĩkana gũkorwo mararĩ ndũgũ, na ũrĩa wahithũrĩte atĩ makoretwo na Joy kuma waĩrĩ kiumia kĩhĩtũku nginyagia aramithi ĩrĩa mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio warokire kuoneka. Maabitha acio rĩu makĩgweta John Mũrĩithi kana Tizo ta ũrĩa oĩkaine gũkorwo arĩwe mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩyo thutha wa kumbũra atĩ atinangĩirie Joy ũrĩrĩ gwake. Hĩndĩ ya ũthuthuria wao maabitha acio nĩ mahũngĩte mahũri arĩa maikaraga buroti-inĩ ĩyo itemi-inĩ rĩa gũtuithania kana harĩ ũndũ moĩ kana maiguire ihinda-inĩ o rĩu magĩkua indo itiganĩte kuma nyũmba-inĩ ĩyo ta ũira. Ũmbũri ũcio ũgĩũka rĩrĩ riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Joy ũrĩa watabanirio kerĩ ga kiumia gĩkĩ wonanirie atĩ ũrĩa wagerire ngero ĩyo no nginya akorwo ahũthĩrire kĩndũ ta thoo kũmũthĩnja njũragano-inĩ ĩrĩa bamĩrĩ ĩgwetete gũkorwo ĩrarĩ ya ũnyamũ mũnene. This is a case of a murder most fall. The way and manner in which the deceased was killed is unfathomable. She was decapitated from the head, the arms, as well as the lower limbs. Ũthuthuria ũyũ wambĩrĩirie rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana ciĩga cia mũirĩtu ũcio iria iraga rĩ nĩ hamwe na kĩongo, ngingo na ciĩga imwe cia moko na magũrũ inyitithĩtio thing'a. Rĩrĩ nayo mĩhang'o ya mathiko make ĩratwarithio na mbere kwa Ũramuria kaunti-inĩ ya Laikipia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.